ni shesheni ya Inooro TV. Mamwe mama ya tukuharirie Inooro waini. Kwa sababu KRA wamekuwa wangwana. Sasa hata na sisi tuwe wangwana, kila mtu alipe ile inatoshana na yeye. President Ruto kwira Kenya mahibiria urihi wa magoti niguo guteithia gwaka bururi. Andũ ngiri rimwe kuma Nyeri marabatara uteithio wa naihenya wa irio. Ithuĩ nĩ gũteturate na waregi nĩ gũkua maraku kayo matangio ikinya matari na ikinya mangĩhota kuwe. Ngaragweri iri kuonikiriga kuri aikari amwe a Nyandarua kuria kuri na buthi wa irio cirorira migunda. Na IEBC kwanira tariki 5 Januari ariguo muthenya wa githurano kinini. Ndakugeithia muno hwaini wa muthi na ndakunyita ugeni thini wa mohoro maitu ma Inooro hwaini. Rito riakwa ni Winrose Wangui na kimemerekia witu no thimiro shikono wa ngari wa macharia tukiambiriria ni ati ngaragweria igumeire icigo itiganite cia bururi yumanite na ugaruruku wa riera gukirikana ati makinya ma kugitira maria maturigiceirie mangiaga kuoywo na ihenya. Ngaragweno no guthii na mbere ngithii na mbere kwihiriria akiaria ari Kandara hindi igongona ria gucokia ngatho. President William Ruto ugite thirikari iri na mufango wa kuhanda miti makiria ma bilioni 5 ihinda-ini ria miaka 5. Victor Kenuthia nanatarira. Kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Karigo-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kandara nikuo President William Ruto munini wake maminista na atongoria ngathi citiganite magomanite hindi ya igongona ria gucokia ngatho riria rihaririirio ni ngwataniro ya makanitha. President Ruto augite ngaragu iria ihiriirie icigo citiganite cia bururi yumanite na guthukangio kwa maria maturigiceirie, akiuga thirikari iri na mufango wa kuhanda miti makiria ya bilioni 5 guothe bururi-ini. Mnajua ya kwamba tuko na hali mbaya sana ya kiangazi, na hii it will not improve, it will get worse with the time because of climate change unless we do certain things. Na ndio hivyo mumesikia tumesema kama serikali tunataka tuungane na wananchi wote wa Kenya tupande miti bilioni 5 kwa miaka 5 ijayo. Na kuona thirikari ni irekereirie fataraitha ya raithi, arimi moritio guthie na mbere kurima guku thirikari cia matura cikiurio gutigirira fataraitha eno ni yakuhiriria muingi matura-ini. Majority of them wamejifacilitate na wako katika factories ama farmers societies. Wanaomba wao watakoboa lori, waandike majina ya wakulima ambao wanataka fertilizer, waende katika depo ya NCPB na hawatauliza shilingi hata moja, wajibebee hiyo fertilizer waende wachukue katika factory zao. Unga imeanza kuteremuka, si gazi imeanza kuteremuka, bado kiabireli agwashe nyingi. Rais wetu alisema hatutaki tuteremushe siku moja ya kufurahisha watu, tutafute suluhisho ya kudumu, na mambo ni kupeana fertilizer kwa wakulima, alafu bei ya chakula itateremuka. County government watusaidie stores kidogo kidogo huko, ndio wakulima wasikujie mbolea kilomita nyingi, mbolea ipatikane hapo kwa wodi yako ili uweze kuendelea na hiyo biashara. Iguru rigie ungania wa igoti muingi uhinyiriirio guthie na mbere na kuriha igoti, kuona noyo njira ya kuhotithia thirikari gukinyaniria tabarira cio thii wa na mbere iria iriire muingi. Kwa sababu KRA wamekuwa wangwana. Sasa hata na sisi tuwe wangwana, kila mtu alipe ile inatoshana na yeye. Tumekubaliana ya kwamba kama mama mboga analipa 50 kila siku, na wale wengine si walipe pia, ama namna gani? I want to invite Kenyans
let us pay our taxes. Tukumbuke mambo yaliyosemwa na mzee Mwai Kibaki, kulipa ushuru ni kujitegemea. Irifotera Inooro TV kuma Karigo-inĩ ka Ndara, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Nyeri nĩ ĩmwe ya kaunti 29 iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu, na andũ makĩria ma 100,000 nĩ marabatara ũteithio wa irio. Aikari a matũũra marĩa magũmĩirwo mũno marenda thirikari kũgathĩka mũtaratara wa kũmahe maĩ ma kũrĩma nĩguo makahota kwĩhe irio ona rĩrĩa mbura yacererwo. Martin Munene nĩ aratarĩria. Mbica nene nĩ njũĩ itarĩ na maĩ, mĩgũnda itarĩ irio na ingĩ itarĩ mĩrĩme. Nĩ ũndũ wa kwaga irio, mahiũ mararĩa mĩmera matarĩaga rĩrĩa kwĩna irio. Ũũ nĩguo matũũra mamwe ma Nyeri mahuana thengia ya kaunti ĩno gũkorwo itongoretie bũrũri-inĩ harĩ ũingĩ wa mĩtĩ na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100. Kũringana na thirikari ya kaunti, makĩria ma andũ 100,000 me ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Mĩrĩ wa Mbui nĩ mũikari wa Kamatongu Kieni. Tũmũkorete gwake akĩhũra nguo, no arauga korwo kwĩ mbura angĩre mũgũnda. Yani gũtirĩ ona tũrarutĩra mĩgũnda imera icio 3. Twahanda kĩndũ no kuma ciroma. Wambui arauga andũ aingĩ a Kieni nĩ ahũtu na nĩ marabatara ũteithio wa naihenya. Na gũkũ ng'aragu nĩ nene mũno. Tondũ twĩna imera 3 tũtarĩ twona kĩndũ tũtarĩ twaruta kĩndũ mũgũnda. Arĩa ahatĩke mũno nĩ akũrũ Tahana Warigia. Akauga ona gũtuĩka nĩonete mũndũ ũngĩmũrĩmĩra kamũgũnda gake kanini, ndangĩhanda nĩ wagi wa mbura. Ai, nona mwaka ũrĩa tũtikĩndũ tuonire. Mĩaka igana? Mwaka ũracirire na rĩu ũyũ. Thengia ya arĩa makoragwo makĩrĩma irio, kwĩna arĩa makoragwo makĩrĩma indo ta kahũa ta arĩmi aya, na marona warora ũrĩa riũa rĩkĩte wĩra wa moko mao, marona ta wĩra wao ũrorĩra thĩ. Godfrey Mutahi nĩ mũrĩmi wa kahũa itũũra-inĩ rĩa Kirisho, Nyeri. Na rĩrĩa twĩrĩga mũgũnda-inĩ wake, kahũa gake nĩ kanjĩtie kũũma, no rĩu nĩ kehĩre makĩria. Ũrĩa kahũa gaka kahuana, Mutahi ndarĩ na mwĩhoko wa kũgetha kĩndũ, akiuga nĩ gegũikara kahinda karaya kangĩgacokereria ũndũ kangĩkorwo na ũguni. Koragwo kariko ya cash crop itũ hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo tũkĩbatarĩtie nĩkĩo tũtindaga gũkũ, ngamenya mweri wa gatano kahũa gaka ndambĩria gũkenderia haha nginya mweri-inĩ wa kerĩ nĩ ngona mbeca. Riũa tarĩ rĩnjĩrĩka wakĩo kariona kĩndũ 1983 hĩndĩ ndandĩkĩtwo nĩ mũthuri warĩho wetagwo Eustace Drago. Nĩ riũa rĩgegetie aikari kuona ona marigũ nĩ momĩte, ũndũ ũramatunya ona kĩrĩa mangĩruta mũgũnda marĩa rĩrĩa mĩhuko ya kundera. Oho nĩ kũrĩma magĩtũteithia na makũrĩma matũteithie namo. Tondũ magũtũga nĩ irio cia kũrĩa matũhe atĩ matingĩtũigania. Thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ ĩrĩga kũrugũria kamĩtĩ ya gũthũrima ikĩro cia ng'aragu na kũmatha ũteithio wa kũnyitĩrĩra arĩa mahatikĩtwo mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Rĩrĩ kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu na irabatara ũteithio wa irio irongerereka. Icigo imwe cia bũrũri cihũire bũthi na ndeto cia ng'aragu ihana tarĩ rũgano kũrĩo. Kĩriga kĩao kĩnene nĩ ũrĩa bũrũri ũngĩkorwo na ũtiganu ũwatĩ. Kũmwe andũ nĩ gũkua marakua nĩ ng'aragu na kũngĩ irio nĩ kũrĩra cirorĩra mĩgũnda-inĩ. Matũũra mamwe ma kaunti ya Nyandarua nĩmo maratheria mbica ya ũtiganu ũcio, na ona aikari marĩ na ũtana na wa kũhota gũkinyia irio kũrĩa mangĩenda twarwo matirĩ na ũhoti wa gũciruta mĩgũnda macitware kũrĩa cirabatarwo makĩria. Gathoni wa Njihia nĩ aratarĩria. Makĩria ma nuthu ya kaunti cia bũrũri wa Kenya irĩ itari-inĩ rĩa kũrĩa kũgũmĩre nĩ ng'aragu, na kĩrĩa kĩragayania kaunti ici nĩ gĩkĩro kĩa ũgwati ũrĩa ũng'etheire andũ ũndũ ũmwe na mahiũ. Kwaga mbura kwa ihinda iraya gũtũmĩte kaunti imwe itarĩ ciakorwo igĩtangĩkĩrwo kũheo ũteithio wa irio, ituranĩrwo na imwe cia rũgongo rwa bũrũri iria ciũĩkaine gũtũngwo nĩ thĩna wa ng'aragu. Kũngĩ icigo cia bũrũri igayanĩtio maita merĩ,
kumwe aikari marara raini cia kuheo uteithio wa irio na kuria mariganitie arimi mararigwo kuria megutwara irio nyingi iria irorira migunda-ini. Ithuĩ mbura ĩingĩhĩte ona nĩ gũthũkia ĩrathũkia irio. Gũkũ gũtũraga mbura ndĩrona mĩgũnda no ndoro. No gũkũ ndatiga nĩ ũmũthĩ na ira gũtaurĩte rĩ nĩ kuuraga kwĩna mbura na irio na nĩkĩo hihi cironeka igĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ tondũ nĩ kũrakiura na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ na mbura. Kuo tũtikenete mũno na watuona nĩ kũigua kũrĩa andũ marakua na gũkũ irio nĩ kũra irorĩra mĩgũnda nĩ kwaga ona rĩngĩ andũ agũri. Tugithiũrũrũka matũra-inĩ mamwe ma kaunti ya Nyandarua, o ta ũrĩa kũrĩ mũtugo wakuo mĩgũnda no ĩragucĩrĩria maitho, kuona gũkũ ona gũtuĩka kũmwe mbura ndĩnaura ta ũrĩa mamenyerete, marĩ ona irio mĩgũnda-inĩ. Ngai nĩ aratũheire neema kũraura mbura, nĩ tũhandĩte irio nĩ irakũra, kwĩna mahuti nĩ tũratuĩra ng'ombe. Ũguo mũndũ wĩna ng'ombe na aratuĩra nĩ arathiĩ agakamakaria, ũguo ũtihana kũrĩa turona turukana ng'ombe nĩ irakua. Gũkũ tũtingiuga atĩ ithuĩ twĩna thĩna, no na kũu kwĩna thĩna na nĩ thirikari ĩngĩ ĩna ũhoti wa gũteithia kũu. Gũkũ kwĩna irio nyingĩ Ngai nĩ atũrathimĩte, na rĩrĩa tũraigua gwĩ kũndũ kũhũte nĩ tũraigua tũrakarĩte mũno. Rĩrĩa ũraigua andũ nĩ mararuci mĩoyo yao na kuo gũkũ irio nĩ kũra irora. Mahinda kwa mahinda matuma mbura marathiĩ na mbere na kwĩyũmba, njũĩ no iratherera na ũruru wa mĩgũnda ndũrĩ ũrahunyũka. Thĩna wa ikaria gũkũ nĩ atĩ ona mamirioni ma Kenya magĩkayaga nĩ ng'aragu, mũrigo ũrĩa matũire makuĩte wa wanangi wa irio ũrĩ o ciende-inĩ ciao. Hakuhĩ nuthu ya bũrũri ũkĩhũta kũngĩetagwo kũgĩta mbuci kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ĩno ti mbica ng'eni ya arĩmi marĩmĩte na makagetha kwa wĩingĩ, makũmbĩ makaihũra na rĩu matirĩ na kũndũ gwa kuonoreria. Ithuĩ nĩ gũte tũrate na arĩa angĩ nĩ gũkua marakua. Kaĩ o matangĩoya ikinya matarĩ na ikinya mangĩhota kuoya. Na nĩo tũgĩcagũraga atĩ nĩo andũ ogĩ megũtũteithia. Ngiribuatĩra Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Riboti ya Nyandarua bũrũri wa irio nĩ gũgũkinyĩra na njĩra ndaya thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ. Na to ũguo wiki, Inooro TV nĩ tũkoretwo tũkĩmũrĩka icigo iria cithiĩte na mbere na kũhatĩrĩrio nĩ ng'aragu, na ho tũkamũrĩka ũrĩa thirikari ĩnaguo wa kuga wĩgĩmaine na ng'aragu ĩrĩa ĩrahuha mĩrũri thĩinĩ wa kaunti 29 gũkũ bũrũri-inĩ na ĩrathiĩ ĩgĩtambaga kaunti-inĩ ingĩ. Riboti icio nĩ tũgũkũrehera thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka o hanini. Tugicokereria IBC kwanĩra tariki 5 Januari arĩguo mũthenya wa gĩthurano kĩnini. Mazao Flourish nĩ ongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet nĩ ũrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Exotic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years.
sasa inatujali with the best of jelly na the best of cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of jelly na the best of cream. We murimi wa ngũkũ na nĩ ũretha ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩithia na wendia waku ndũgatangĩke rĩngĩ. Nice Hatch Incubators twĩna anja yaku. Twĩna incubators cingĩkua matumbĩ kuma 56 nginya 5,000 na thogora wa thĩ biũ nĩ ciringi 13,000. Oho no wĩgwatĩre indo cia incubators, macini cia gũthondeka irio na indo ingĩ cia ũrĩithia wa ngũkũ. Ningĩ nĩ twendagia tũcui twa kienyeji twa kuma thikũ 1 nginya mweri 1 na thogora wa kuma ciringi 100 nginya 240. Nice Hatch Incubators, improve your farming. Go shaiga witogo shai kamoche durehemu avocado twathe guku turahanda miti ni mugunda mweru wa top care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okay kwina electric fence na zitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia ginyagia 195,000 only. Tucerere Roiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. You're gonna break my heart, just break it. And if you're gonna take your shot, then take it. How a woman like you could wait around for a guy like me? Yes, I'm on my way. The great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Nĩ wega nĩ ũnyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere. Commission ya ithurano na mĩhaka yanĩrĩire tarĩki 5 mweri wa Januari mwaka twerekeire arĩrĩo gĩthurano kĩnini gĩgatabanio icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kandara, Garissa Town o ũndũ ũmwe na gwetha seneta mwerũ wa Elgeyo Marakwet. Ũũ nĩ thutha wa Alice Wahome, Aden Duale na Kipchumba Murkomen kuoya wabici cia maminista arĩa maranyotera iturwa ici manjĩrĩirie thabarĩ yaku ha mũingĩ ũkamũikĩria kura. Tore Mase wa Ndewa Mũrĩithi aratarĩria. Thutha wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a gũtigwo ũtheri kũrũmĩrĩra kwamũrwo kwa minista wa maĩ na ũtheru Alice Wahome erĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũkethurĩra mũmbunge kũringana na wendi wao gĩturwa-inĩ kĩrĩa kĩgucĩrĩirie arũĩrĩri 10 othe marĩ a kĩama kĩa UDA. Hau hangĩ githĩ mũtikĩũĩ nĩ haragĩtangathirwo mũtigũkĩharĩria tũtigũgĩthiĩ ũndũ ũmwe na ni nyinyi mtaamua. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IBC yanĩrĩire kĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara na Garissa Town ũgũgatabani tarĩki 5 mweri-inĩ wa Januari na mũthenya o ũyũ nĩrĩo kĩthurano gĩa gĩturwa kĩa seneta Elgeyo Marakwet gĩgatabanio.
aria maranyotera iturwa ici riu ni manjiriirie kuha muingi ukamaikeria kura uria waburanagira giturwa kia ungavana kaunti-ini ya Garissa na tigiti wa UDA Meja Mohamed Deko akianirira king'ang'a-ini kunyotera giturwa kia umbunge kia Garissa Town. Naomba sasa officially kura zenu, support yenu. Your support is not only voting, even propagating the way of thinking. Suleiman Salat mwanake wokuru wa miaka 21 na uria uraburanagira giturwa kia MCA wa Galbet na tigiti wa UDA okou Garissa onake ni eigeretie kibitabitano-ini giki akiuga ona gutwika ndonire mweke wa kuthuro ari na mwiboko rita riri mwingi wa Garissa ni ukumubekanya agakumatongoria. Mimi ni kijana wa mji, sina ile mfuko kubwa, sina sponsor ama yule baba mwenye anafahamika. Wanichagua mimi kama hustler, kama mtu mwenye anaelewa shida zao, kama kijana. Unajua mimi nikiwa kijana, vijana naelewa shida yao, wamama naelewa shida yao. Okay. Speaker Moses Wetangula andikeire IBC irwaria kwanira mweke wa mbunge wa Garissa Town, mbunge wa Kandera na giturwa gia senator wa Elgeyo Marakwet thutha wa Aden Duale gutuo minister wa ugiteri wa mipaka, Alice Wahome gutuo minister wa mai, na uria rari senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen gutuo minister wa barabara. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi wadia wa Murithi. Natugicokiriria andu 14 gukua mitino-ini ngurani ya barabara wikendi ino. Mazao Flourish ni ongagirira magetha maku na gicunji kia 25 na ni huthikaga hari mimera yothe. Gura Mazao Flourish fertilizer agrovet ni ria kuhe nawe na thogora mubashirire. Hura thimu 0725 806086. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tugikongwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project ni cito nicio Malindi Precious Gardens area daika 25 kuma Malindi Town hakuhi na igada cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegira mweke wa guthii site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bairi ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 tukari na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwetu kira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Maridadi Motors ndamenyire 2017 na yo ni miaka 5 mithiru na ni ndeithikite muno na tutwaranite nao nginya umuthi. O mwisho wa mweri mandumira faida yakwa ni hotaga kurugama nayo tondu niyo indeithagia kuongerera biashara teno yakwa murona haha. Okorwo kwi handu ndirari na gathire ni hotaga kuriha nacio. Ciana ciakwa ni ndicirihagira fithi no njugire Maridadi Motors ni rugamite na ni muno na ni ndeithikite fio. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kungathara Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo ile na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki.
Muriega adoito ni George Waciuri woka ha kumucokeria ngatho muno andu aria magurite mugunda uyu witu wi Nanyuki uria twitaga the Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena. Fareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari ni wetagwo Nanyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, no gureka 2, no gureka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ya tumia itekayo kiarara. Boss, nyongera kama sara. 36 liters. Wa ulidhani na shilingi 50. Iso na girima na magana manana. Mweli uko na shilingi 54. Dukataga nyongera kama sara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. No aguku turakunyita ugeni mukawa-ini wa Bantu Africa Resort and Spa uria uri barabara-ini nene ya marua ya guthie Nanyuki. Uyu ni mukawa urakuhe motungata ma kirathi kia iguru makiria ukaukenerera intercontinental cuisine ona wichanjamure na kahua utangitigithia karuge wega utinde ukengete muthenya mugima ukawiyonere bar and lounge itu iria iri mithemba yothe ya kinywaji kiria ungienda na cio room cia gukoma ni theru na cia kirathi kia iguru. Twina room cia gukomwo ni family ona cia honeymoon. Oho tuli na hall cia mishemanio onawe ukite na twana twaku kwina swimming pool, ziplining ona water rafting games. Uyu ni mukawa mwega hari we ukite na family yaku na ishara ria gibiashara. Bantu Africa Resort and Spa. Come in as a guest, leave as a family. Reke tuge mahetia mari makwa nini ni ndanyitire maundu uru. Iwe urabu niki giatumire uhikiaria. Boss ya misili ikara mugunda 55 days ndoka piki kira ya mbere within 70 days nikora kwa bulita ku harvest boss yo yothe ndireka uria kwagiriire ndirahitia umuthi ngutigirira pulita ni agia na mitugo. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Ni wega ni unyitaniri waku andu 14 ni makwite mitino-ini ngurani ya barabara mena itiganite ya bururi gatagati ka juma mothi na mathaa ma kiroko ma kiumia. Andu amwe macemanitie na mitino magikira barabara mari maguru na angi magakua thutha wa ngari kana nduthi gukuruhana mitino-ini. Charles Egikuga wa Kariuki ni aratariria. Kahe ka miaka 11 ni gatagati ka andu atatu aria makwite mutino-ini wa barabara itura-ini ria Kamakis Eastern Bypass. Mutino uyu uhuanikire riria ngari muthemba wa Toyota Prado iringire tukutuku na kumithinikania yakora matatu muthemba wa Nissan. So tulisikia yani mlio mwingine tu hatuku understand what was happening. So after nimetoka hapa mimi nimeona tu gari inabigirika juu inawaka moto. Tulikuwa na mzee mwingine hapo inabigirika juu lakini kuna gari ilisukuma hapa, so hatukujua kama ni tukutuku imegonga. Komanda wa borithi wa Ruiru Cecilia Keboi augite mitino iria yumanaga na utwarithia wa ngari utari na kihariro ni ingihite, akiuria ruhonge rwa waki wa barabara Kenya ruikire mihinga ya kunyihia thibidi ya ngari barabara-ini ya Eastern Bypass na kungi kuria gukoretwo na mitino ta ino. Citizens should not drive while under influence of alcohol because we find that the driver was so much intoxicated and was driving all the way from Muthaiga towards his residence in Utawala. Kaunti-ini ya Kajiado
Andũ eri nĩ makuire mutino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhuanĩkire itũũra-inĩ rĩa Mzee Mombasa, barabara-inĩ ya kuma Kajiado gũthiĩ Namanga. Ngari ĩno ĩgũkuĩte athii ana ĩteire mwerekera na kũgaragara, ndereba akĩgeria kweherera mahiũ megũkĩraga barabara. Bara ikiangaliwa, serikali aangalie na aweke makakati wa sheria. Kama ng'ombe ikiwekwa kwa barabara ikiguzwa, basi sasa mwenye aliweka ndio atakuwa na hatia. Kitu kama hiyo ingetusaidia kusema ukweli. Ile kitu naweza kuomba serikali yetu, kama wanaweza tusaidia, waweze tuwekea bumps ili ajali tuweze kuipungua. Juu kama wakati wa kiangazi wanyama wamekuwa wengi, wanatokelezea barabarani, na unakuja unapata accident inatokelezea. Komanda wa borithi orĩtie ahũthĩri a barabara makorwo na ũmenyereri mũnene rĩrĩ kũrĩ na mahiũ maingĩ marakĩrio barabara magĩcarĩrio nyeki na maĩ. Hĩndĩ ĩyo borithi a Borabu kaunti-inĩ ya Nyamira nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũrahuanĩkire barabara-inĩ ya kuma Mecheo gũthiĩ Chepng'ombe ũrĩa ũracũngĩrĩire ikuũ cia andũ erĩ. OCPD wa Borabu Jospat Chacha augĩte atĩ arĩa marakuire marakuĩtwo nĩ nduthi ĩrĩa ĩrekwo atĩ nĩ ĩrakoretwo ĩgĩtwarithio na thimindi ya igũrũ mbere ya ĩgũthanĩte na turera kĩongo gwa kĩongo gĩthioro-inĩ. Nao andũ 6 nĩ makuĩte na ana magatigwo na nguraro mitino-inĩ ngũrani barabara-inĩ ya Western Bypass kuma Gĩtarũ gũthiĩ Rwaka thutha wa mwene kandarathi gũcenjia mũtaratara wa ũhũthĩri wa barabara. Kwĩna accident makĩria ma 3 cihapanĩte na andũ 6 makahurũka. Koguo ithuĩ tũngĩhoya Musaina agerie o ũrĩa angĩhota tondũ ekĩrĩte diversion ngari ikagera bande imwe ciothe. Kũringana na ahũthĩri a barabara ĩno marenda kwa ihinda rĩrĩa mwene kandarathi egũkorwo agĩthondeka barabara ĩno kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa ngari igũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao hatarĩ gũikia ahũthĩri angĩ ũgwati-inĩ. Kuma mũico nginya mũico footbridge nĩ ĩmwe. Kũrĩ andũ harĩa Rũkũbi Greenbelt na nĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Kũrĩ angĩ harĩa kĩrĩa Gĩtarũ na andũ aingĩ mũno makĩria. Koguo tũtigiganĩra tũkage footbridge ĩno haha Mũthũre tũtuĩka nĩ tũrakĩra mwena ũrĩa. Koguo nĩ tũrenda kwetha kĩhonia kĩa ũrĩa tũgũteithia andũ aikari a itũũra rĩrĩ nĩ tondũ haha harĩ ciana irahĩtũka igĩkĩra igĩthiĩ cukuru, kũrĩ na andũ mena marakĩra bara magĩthiĩ mawĩra. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari tũnyitanĩre hamwe nigetha tuhote guteithania arĩa maraka barabara ĩno. Kuonorerio kwa ngari ciothe na kuhuthira barabara ĩmwe rĩherero-inĩ rĩrĩ rĩa barabara nĩkuo gũcũngĩrĩire mĩtino ĩno yothe kũhuanĩka. Rĩu ahũthĩri a barabara ĩno oro ũndũ ũmwe na atongoria a itũũra rĩrĩ makiunanĩra njong'o hamwe na mwene kandarathi ũrĩa ũrathondeka barabara ĩno nĩguo gwetha kĩhonia na kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mĩtino ĩno ĩkũnyihanyihio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rĩherero-inĩ rĩa Western Bypass Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Wega muno Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ũmenyereri wa barabara nĩ ũrabatara gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene mũno makĩria barabara-inĩ ici njerũ cirathiĩ na mbere na gwakwo itarĩ irarĩkĩrĩra biũ. Haha nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũcemanie nawe rĩngĩ ona ciahanda thaa 3 cia ũtukũ, no kwa ihinda rĩrĩ ũkwamba kwamũkĩra imenyithia cia maũndũ matiganĩte hamwe na imenyithia cia ikuũ. Tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbũke nginya thaa 3 njokereria. Niĩ njĩtagwo Inooro Tv, memerekia witũ na rũthiomi rwa Ciĩko nĩ wa Ngare wa Macharia.